Effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Kuma Kirinyaga kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Yũkia ngeithi mwĩrori wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ mĩaraho ya ũmũthĩ cihandĩte wega thaa 6 cia mĩaraho harĩa tũkũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa ndurumeni matũũra-inĩ tũmenye nĩ marĩkũ marahanĩka icigo ngũrani cia bũrũri. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ arĩa marĩ icigo ngũrani nĩguo tũmenye marĩa marahanĩka. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Na tũkĩambĩrĩria tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Mwe, ya Kirinyaga kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea kũrĩa wĩra wa gũkua makũnia mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũmwe wa marĩa mateithagĩrĩria aingĩ kwĩyethera ũboco wao wa oro mũthenya ona gũtuĩka wĩra ũyũ ũkuruhanagio na arũme mũno. No Irene Wanjĩra Kamau nĩ ekuturanĩire na arũme aya na agakorwo arĩ ũmwe wa atumia arĩa mararuta wĩra wa gũkua makonia nĩguo kũgacĩrithia mũtũrĩre wake. Rĩrĩa tũnyitane na mwandĩki witũ wa Wainaina wa Kĩariĩ ũrĩa ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ici nĩ thitoo cia kũiga mũcere iria irĩ taũni-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na mĩhang'o gũkũ ĩronekana kũnyita thing'a. Aingĩ arĩa mararuta wĩra gũkũ arĩ nĩ arũme amu wĩra wa gũkua makunia ma mũcere ũrabatara hinya mũingĩ. No gatagatĩ-inĩ ka arũme aya nĩ Irene Wanjĩra wa Kamau ũrĩa ũreganĩte na wĩtĩkio wa atĩ kũrĩ na wĩra ũngĩrutwo nĩ arũme na atumia maremwo na ũguo atitikanaga na makunia ma mũcere gũkũ agĩetha ũboco wa oro mũthenya. Gũkua mũcere o ũguo tarĩ itherũ, arũme ngĩmahoya wĩra makĩhe na mahe ngĩrĩkia kwamũkĩra o wega makĩona manguithia ikũnia rĩmwe mone kana nĩ ngũhota. Rĩu manguithia makĩona ĩ wĩra ũyũ ĩ mandamu ũyũ nĩ arahotana na wĩra, makiuga nĩ twagĩa mũndũ wa gũtwarithania nake na wĩra. Wĩra ũyũ makĩnjoya rĩu tũtũraga namo, nĩ maiguaga me comfortable twĩ namo na magakena mũno. Wanjĩra nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 30 na wĩra ũyũ wambĩrĩirie thutha wa gũtiganĩria mathomo make arĩ kĩrathi-inĩ kĩa 7 thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Mathangauta. Wĩra ũyũ ndanjirie gũkua mũcere ndĩna mĩaka 14 na nĩ ngenaga ona ũngĩkorwo no ndĩrathiĩ ngũrĩte, koguo ũndũ kĩrĩa gũkua mũcere ngũkua wa kahinda, tondũ ciana ciakwa nĩ iriaga, nĩ nyuaga na nĩ hotaga kũithomithia. Ikũnia rĩmwe rĩa mũcere rĩkoragwo na kiro 50 na ici Wanjĩra acigagĩrĩra kĩanda-inĩ gĩake atakũinaina magũrũ arĩ na ũma atĩ kũngĩgatuka nĩ arĩkĩra ciringi 2,000 mũhuko. Kuaga ngonia ta 60 ũguo kana wĩra rĩrĩa ũtarĩ kuo ngakua 50 na ngainũkia kĩndũ kuma 2,000 no ti hĩndĩ ciothe tondũ wĩra ũyũ ũthianagia na kwara na kwara nĩrĩo twanĩkaga mũcere, kwaga kwara tũgakorwo tũtirĩ wĩra. Wanjĩra nĩ nyina wa ciana 3 na ona thengia wake gũkorwo atarĩ na mũthuri augĩte wĩra ũyũ nĩguo ũkoretwo arĩ mwĩhoko kũrĩ bamĩrĩ yake gũkorwo acagũrĩte kũruta wĩra ũyũ. Ta rĩu nĩ wona haha arũme nĩ maranjĩtigĩra, ta rĩu gwitũ gĩcagi niĩ ndingĩhika na ndingĩhikio nĩ mũndũ atĩ nĩ ngũmahũra, ndĩna hinya mũingĩ mũno nĩ gũikara ta mũndũ mũrũme, rĩu nĩ ngakiuga marakĩnjitigĩra bure mũraithi. Arĩa marutithanagia na Wanjĩra wĩra mamũtarĩirie arĩ mũndũ mwĩrutĩri na wĩ kĩo kĩnene. Hete gĩtĩo mũno nĩ ũrĩa akorwo akĩruta wĩra mũtheru, ona ti atumia aingĩ mangĩhota wĩra ũyũ, na anake aingĩ rĩu nĩ maremwo nĩ kũruta mawĩra maya tondũ nĩ morĩire njohi-inĩ. Andũ maingĩ mũno agĩkua makonia na nĩ hinya ombirwo naguo. Nambĩrĩrie gũkua makunia kuma na mĩaka 14. Ona batiĩ gũkorwo aigĩte mũthuri amũrĩmagĩria, ona tũgakuo nĩ mũthuri arĩmĩre, batiĩ kũiga mũthuri amũrĩmagĩria tani rĩu ona. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Wainaina wa Kĩariĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kwĩragwo ũrĩa arũme mangĩka atumia mangĩheo mweke no meke wega makĩria. Ndiũĩ kana we no ũhote gũkua ikũnia ta rĩu mwĩroreri harĩa ũrĩ. Tũgĩtigana na icio tũthiĩ kaunti-inĩ ya Narok nĩ atĩ athuri na atumia kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Kabi nĩ macakaĩte nĩ mĩrani gũtahwo na kũrĩra njohi-inĩ cia ibango na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, rĩu makĩũria thirikari ĩingĩre na yambĩke haro ya kũhĩtana na njohi ici mwena ũcio ta ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Gĩtagwo Wanjikũ na riboti ĩno. Nĩ kĩmera kĩa agendi rũriĩ-inĩ rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok. Agendi kuma ituri ciothe cia thĩ na a gũkũ bũrũri-inĩ magĩkinya nĩguo kwĩyonera ũthaka wa thama ya gatagatĩ kuma rũriĩ rwa Serengeti Tanzania nginyagia Masai Mara. Na nja ya rĩingĩrĩro rĩa Masai Mara, mĩrani gũkũ ĩkĩonekana gũkorwo na mĩhang'o ta gaturu hĩndĩ ya mahanda arĩ njĩra ya gũcanjamũra agendi na nyĩmbo cia kĩndũire. No rĩu mũgambo wa ndaci na mũrũgĩre wa mĩrani ũronekana kũhwererekera nĩ ũnyui wa njohi. Ihoba ici cia cuba cia njohi nĩ kĩonereria ũnyui mũkĩrĩku wa njohi nganani ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na gũkũ nĩ gĩcagi-inĩ kĩa Oloimutia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya ithũĩro. Mtu akiwa ana kazi la kufanya, hiyo ndio shida kubwa sana. Sababu mtu akiwa anakaa peke yake, hakuna kitu anafanya, achungi ng'ombe, hakuna kazi anafanya, anaanza kukunywa pombe. Mary Sananga nĩ ũmwe ũhutĩtio na njĩra nene nĩ ũnyui ũyũ wa njohi. Wamepotelea kwa pombe. Wengi wako hapo. Anaenda kunywa pombe. Hata ukiona kijana amemaliza form 4, anapotelea kwa pombe. So tunaona hii senda yetu watu wanakunywa sana. Naitwa Nasieku Kwaya. Sisi tuko na shida ya pombe hapa Lalaimutia. Memaliza wazee wetu na watoto wetu. Kuna pombe imekuja inapimwa na wenye wanauza anasema ako na license. Na hii pombe inapimwa na inauzwa 40. Nĩ gũtiganĩrio nĩ athuri na anake mĩciĩ-inĩ, atumia aya maiyũkĩtie ũrogoti wa cuba ici cia ngirathi na cia plastic iria cigũragwo nĩ Isaac Mwangi mwonjoria sekta-inĩ ya ũgendi gwaka nyũmba cia agendi. Wasungu akikuja mara wanapatanga pesa. Juu wengine wanaendanga kuimbia, hiyo pesa yao hawezi saidia maboma yao. Wanaingia kwa mabaa wanakunywa. So nakuta mwingine anauza hiyo ng'ombe yake, anaenda kukunywa hiyo pombe. So tunaomba tu Mungu sijue tufanyaje tupate hiyo usaidizi. Thutha wa kũgũra cuba ici Mwangi acitinagia na macini ĩno na gũcitua ngirathi cia kũnyuĩrwo indo citiganĩte. Kwa ningĩ acokaga gũciandĩka marĩtwa kũringana na wendi wa mũgũri. One glass we can make within cutting, polishing, cleaning, sticker, sandblasting. We have a glass within 10 minutes. No ona karĩ gacagi kanini cuba cia njohi cironekana gũkorwo cirĩ nyingĩ gũkĩra aikari thĩna ũyũ ũgĩkindĩrwo nĩ wĩingĩ wa irabu. Kila plot kama tuko na 50 plots, 40 ziko na bar, na kila bar tuseme inamwaga chupa 50 kila siku. Barabara-inĩ ĩno ĩmwe ya ũraihu wa mita 500 tũratara tũkona irabu nĩ 13. Mũrigitani Juma Pakimaso kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ aratarĩria cuba ici cikoretwo arĩ gĩtango kũrĩ aikari makĩria ciana cia thukuru kuona nyingĩ ciacio ithiaga citarĩ na iratũ. Watu wengi hawana viatu, wanakanyaga hizi machupa, wanakatwa, wanarudi kuja kushonwa kila saa hapa. Pia kuna wale walevi wanaweza pigana, ama watu wengine wanapigana, wanachukua chupa wanagongana nayo tena, hiyo pia ni problem, shida kubwa sana. Juma ahithũrĩte cuba ici ningĩ cikoretwo cikĩhũthĩrwo nĩ arebi hĩndĩ ya haro na gũcũngĩrĩria ikuũ. Kuna kifo nimeshuhudia moja, kuna kijana aliuliwa usiku, one day aligongwa tu kichwa, asubuhi akapatikana tu amekufa karibu na baa. Na rĩrĩ mũtumia wa mũnini wa Deputy President Pastor Dorcas Gachagua arathiĩ na mbere na kambĩini ya gũthara mwana wa kahĩĩ gatagatĩ wa bũrũri na Nairobi, mwana wa kahĩĩ ũkabi-inĩ nĩ aramũkaĩra. In Kiambu, we are burying two young men every week. This is not an this is not acceptable. It must stop. Na rĩrĩ riũa rĩrahinga maitho irĩma-inĩ ici mwena wa Ololoi-Mtia, kĩũria nũ ũkũhonokia mĩrani na marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Nĩ riboti ya kĩeha tũharĩrĩirio nĩ Gĩtaũ wa Wanjikũ ya ũrĩa anake kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok marakĩingĩrĩra njohi tuga no Mount Kenya nyamũ ĩno ĩrakundwo rĩu bũrũri werekeire gũkĩhotoma nĩ kwaga rũciũ. Tũgĩtigana na icio, mĩcemanio ya bamĩrĩ ĩtabanagio nĩguo andũ makamenyana, na ona gũtuĩka ũyũ ũkoretwo arĩ ũndũ ũndũire wa bamĩrĩ nyingĩ, mĩcemanio ĩno ĩthiĩte ĩkĩnyihaga nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. No kũrĩ bamĩrĩ ya Ngũgĩ wa Nyagũthiĩ kana Ngunya ta ũrĩa moĩkaine mũno, mĩcemanio kana mũcemanio wa bamĩrĩ nĩ rĩathana kuma kũrĩ maithe mao, na ũyũ ũkoretwo arĩ mũtugo kwa ihinda rĩa mĩaka 40 mĩhĩtũku. Mwandĩki witũ Ngĩna wa Wandurwa nĩ aratarĩria makĩria ciĩgiĩ bamĩrĩ ĩno na gĩtũmi kĩnene gĩa kĩhumo kĩa mĩcemanio yao. Gĩkeno gĩtingĩhithĩka mothiũ-inĩ mao makĩhĩmbanĩria o ũmwe na ũrĩa ũngĩ, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya kũrĩ bamĩrĩ ya Ngũgĩ na Nyagũthiĩ kana mbarĩ ya Ngunya ta ũrĩa moĩkaine gũkũ itũũra-inĩ rĩa Thogoto kaunti-inĩ ya Kiambu. Rũgano rwa Ngũgĩ na Nyagũthiĩ rwambĩrĩirie mĩaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku, mũirĩtu na mwanake makĩambĩrĩria mũciĩ na magĩcoka gũtanahĩrwo na ciana 9, airĩtu 6 na anake 3, na harĩ aya 9 Ruthu Njeri nowe ũtigarĩte. Maithe maitũ marĩa twetaga baba arĩa matũciarĩte rĩ, marĩ three brothers. Kwarĩ Kĩnyanjui na kwarĩ ũngĩ wetagwo Nathan Ngũgĩ ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo haha ũmũthĩ, na harĩ ũngĩ warĩ mũnyi wetagwo Nathan, wetagwo Harrison Kariuki. Kwanja Ngũgĩ na Nyagũthiĩ mekire ũhiki wa mũirĩtu na mwanake 1912. Ngũgĩ aciarĩtwo bamĩrĩ-inĩ nene na nĩ ũndũ wa aarĩ na ariũ a ciana iria maciaranĩirwo kwaga kũmenyana. Hĩndĩ ĩmwe mũirĩtu na mwanake a bamĩrĩ magĩkora ndũgũ-inĩ ya kĩhiko matekũmenya, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie bata mũnene wa mĩcemanio ya bamĩrĩ. Nĩ kũrĩ ciana ciacemanirie cia mbarĩ ya Kĩnyanjui na igĩtuĩka nĩ mekũhikania na matiamenyaga nĩ a thakame ĩmwe. Rĩu ũhoro ũcio wamenyekire rĩrĩa mathire atĩ kuonania parents nĩguo andũ moigire mbu makiuga uu aca gũtingĩthiĩ ũguo. Ona kũhanũrwo ũguo nĩ ũndũ wa ũingĩ wao macemanirie o mĩaka mĩnini tu, na mwaka-inĩ wa 1979 bamĩrĩ ya Ngũgĩ na Nyagũthiĩ ĩkĩyahũra na makĩambĩrĩria mĩcemanio yao o mwaka magĩcemania rita rĩmwe. Mũcemanio ũyũ ũkĩrehe hamwe tũcũcũ na tũcũkũrũ kuma bamĩrĩ ya ciana 9 iria iciarĩtwo nĩ Ngũgĩ na Nyagũthiĩ. Tondũ tũrĩ a Ngũgĩ na Nyagũthiĩ rĩ, mbarĩ ya Mũrĩu acio a Kĩnyanjui na Harrison nĩ meherire rĩ, tũrĩĩtaga ciana cia Ngũgĩ na Nyagũthiĩ, na nĩho rĩtwa Ngunya rĩoimire. Na ithuothe nĩ tũĩ Gũkoragwo the second week in August. So ona ũkĩbanga maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ ũkũmenya the second week of August every year nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania gũkũ. We have cousins from America, we have cousins in the UK, we have them in Kigali, we have them in many places. But once a year, we come together, we celebrate, we join, and we have fun. Mũgarũ na mĩcemanio ĩngĩ ya bamĩrĩ kũrĩa andũ macemanagia gũcokanĩrĩria mbeca, bamĩrĩ no ĩcemanagia kũrĩanĩra, gũkenanĩra na kũmenyana. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gĩtheri gĩake mũciĩ kana mũcere gĩake mũciĩ, na tũtiracemania atĩ tũrĩe kana tũthiĩ tũthĩnjĩrwo, hapana. Tondũ nĩ wendo, ti mbeca tũrahothania, na ti ũndũ wa tũthondeke tũkagũra ploti tũgacoka kwendia, nothing like that. Arĩ ta njĩra ya kũhitha ũtonga wao na gũtambia ũndũire, mĩaka mĩnini mĩhĩtũku, bamĩrĩ ĩno nĩ yanyitanire na kwandĩka ibuku rĩrĩa rĩtarĩirie kĩhumo kĩao, mĩtugo na mĩikarĩre na bata wa wendo thĩinĩ wa bamĩrĩ. Koguo ibuku rĩrĩ rĩ chapter tũkiuge ta 10, nĩgetha hakorwo hena chapter ya cũcũ na guka Nyagũthiĩ na Ngũgĩ, alafu akorwo na chapter cia ya mwana o mwana ũrĩa matwaranĩte. Ona gũtuĩka ibuku rĩrĩ ti rĩa kwendio, bamĩrĩ ĩno yugĩte rũgano rwao nĩ rwa kũhe mwĩhoko bamĩrĩ ingĩ magĩthingata mũno bata wa wendo na ũrũmwe na gũkiranĩrĩria nĩguo gũthondeka ngwatanĩro ya andũ a nyũmba ĩmwe. Andũ aingĩ ona maticemanagia, macemanagia mathiko-inĩ kana magacemania magoti-inĩ magĩcirĩra mũndũ wa mĩgũnda kana makĩoyanĩra mabanga kana magĩtuthũrana ngundi. Kwa makĩria ya ihinda rĩa mĩaka 40 ũkoretwo arĩ mũtugo wa bamĩrĩ ĩno gũcokanĩrĩra rita rĩmwe o mwaka, na o ũrĩa marathi makĩongererekaga magathingatithia bata wa kũnyitanĩra ta bamĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Thogoto, kaunti ya Kiambu, gĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Aikari a itũra rĩa Mũng'etha-Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga maratara hathara kũrũmĩrĩra mahiũ mao gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ itoĩkaine. Aikari aya maugĩte rĩu nyamũ ĩno ĩtuĩkĩte ũgwati kũrĩ mũtũrĩre yao, kuona mweri-inĩ mũhĩtũku nĩ yatharĩkĩire mũtumia na agĩcoka gũkua, na rĩu mĩtũrĩre yao ĩrĩ ũgwati-inĩ, na rĩu nĩ marakaĩra rũhonge rwa KWS kũhĩtana na nyamũ ici. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩariĩ nĩ acerete itũũra-inĩ rĩrĩ, na rĩu reke tũnyitanĩre nake. Wainaina, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno Njoroge wa Kĩmani, ngagĩkwamũkĩra na njĩra njega kuma itũũra-inĩ rĩa Mũng'etha. Gũkũ nĩ wandi-inĩ ya Inoi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, kũrĩa rĩu aikari a itũũra rĩrĩ maragĩikara na guoya gũkiumana na nyamũ ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩgĩkĩmagagia no ĩkorwo ĩgĩkĩrĩa mahiũ mao, na magĩkoretwo magĩgĩtara hathara nene. Na mũciĩ-inĩ ũrĩa tũkĩrũgamĩte kwa ihinda rĩrĩ, magĩtwarĩtwo hathara ya mbũri 4 iria iragĩkorwo igĩkĩrĩo nĩ nyamũ ĩno, ĩrĩa nginyagia ihinda rĩrĩ mataragĩkorwo magĩkĩmenya nĩ ĩrĩkũ, na no ĩgĩkoretwo ĩgĩkĩagagia aikari a itũũra rĩrĩ o ũndũ ũmwe na matũũra marĩa makĩrigicĩirie, na kĩrĩa rĩu marakĩhoya rũhonge rwa KWS nĩ gũkorwo makĩhĩtana na nyamũ ĩno. To makĩrĩ haha tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na aikari aya, hihi magĩtũtarĩrie makaya marĩa makĩrĩ namo na ihoya rĩrĩa maragĩkorwo magĩgĩikia gũkĩrĩ rũhonge rwa KWS. Ngwambĩrĩria nawe maitũ, ũkĩambia na marĩtwa maku na hihi ũgĩtũtarĩrie nĩkĩ kĩragĩkorirwo gĩgĩkĩka, kuona atĩ mbũri ciaku 4 nĩ iragĩkorirwo igĩkĩanangwo nĩ nyamũ ĩno. Ndaiguire ndĩ toro ngigua ngĩrĩa kĩndũ gĩkĩgambio ko ngigua nani ngĩringithia, ndarĩkia ngĩmenya tondũ nĩ kũna nĩ tũrarĩa mũndũ, mũndũ arĩa agakua, ndianauma ni ndaringithagia mĩtĩ ndĩro nyũmba, ngĩũkĩra kĩroko ndĩrakorire nginya ndĩte na mahiũ, ndakorire ikuĩte ciothe. Rĩu nĩguo ndĩrahoya arĩa mũngĩnjĩka nĩkenda menye ũrĩa ndĩngĩka, tondũ ũcio nĩguo ũteithio wakwa. Ndĩrandeithagia ngomba mbũri, ngarĩithia, ngaciarithia, ngendia, ngona kĩndũ ndĩngĩrĩa nakĩo. No rĩu rĩu nĩmũmenye ũrĩa mũngĩnjĩka, tondũ ndĩrarigwo ndĩngĩka atĩa. Rĩu niĩ ndĩna kĩeva kĩnene mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo niĩ nĩ ndĩramaka mũno ngĩũragia rĩu ndĩrĩkaga atĩa, na icio nĩcio irio ciakwa, icio nĩcio ndĩrarĩaga. Koguo mũgerie ũrĩa mũngĩnjĩka. Thengiũ mũno maitũ, tũkĩambia nawe, tũkĩaria nawe baba itũ, no ũkĩambia na rĩtwa rĩaku na hihi ũgĩgĩtwĩre nyamũ ĩno ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩmwagagia itũũra-inĩ rĩrĩ, na rĩngĩ kana nĩ ĩgĩkoretwo ĩgĩthiĩ mĩciĩ-inĩ ĩngĩ gũgĩkorwo ĩgĩgĩtũngia andũ angĩ hathara o ta ĩno. Nĩ wega, nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmba kanya kau kwaria. Ndingiuga ũndũ wa mbere, ndokĩrire kĩroko ngĩthiĩ kwa my sister, akĩnjĩta akĩndũmanĩra akĩnjĩra mbũri ciake nĩ irĩkĩte kĩroko, na ndathiĩ kũu ngĩona nĩ ũhoro wa ma, ng'ondu 4 nĩ irĩkĩte ciake. Na ikarĩka biũ na nyũmba ĩrĩa ĩrakĩtwo ti kĩũmba nĩ thito ĩrĩa yakĩtwo na ĩkenjerwo mathiga mwena wa ndĩ ikamomorwo na ĩkarutwo mbaũ ikamomorwo biũ kũrĩa mbaũ icio nĩ nyamũ icio ũgwati. Nyamũ icio nĩ irutĩte nĩ itwarĩte ma mũirĩtu my sister ngarama nene mũno. Koguo nĩ tũngĩenda KWS nĩ tũkwenda gũ complain ko thirikari tondũ KWS ĩ rungu rwa thirikari. Nĩ tũkwenda thirikari ĩtwĩcirie tondũ rĩu ibinda rĩrĩ ona mũngĩnyona ndĩna kĩbanga gĩkĩ gĩakwa ndĩthiaga ndĩ tondũ nyamũ icio nginya mũthenya tondũ tũrigicĩirie manjani gwitũ. Kwĩna mbembe tũbandĩte kũu nyamũ icio tondũ iroka kũu gwitũ tũtibakanĩte na mũtitũ tũbakanĩte na macani nĩ tũretigĩra nginya ciana citũ kana nĩguo itegũcoka cukuru. Na nĩ tũrebarĩria itũra rĩ cukuru ĩtikabingũrwo cukuru ya Mũtũma na Karine itikũbingũrwo nginya thirikari ĩtwĩcirie tondũ ciana iria ikuona iria ikomaga bakuhĩ na cukuru tondũ itegũthiĩ cukuru nĩguo tugĩte itũra rĩrĩ. Nĩ ũndũ thirikari ona ona yoka yaiga mĩtego ĩtĩtwĩciragia. Koguo ndĩngĩboya thirikari ĩrĩa ĩrathana ya Uhuru ĩrathana ya Ruto tũtongoretio gũkũ itũra rĩrĩ nĩ Gacoki Gĩtarĩ twĩcirio nĩ ũndũ ng'ondu ici my sister ũyũ wĩtagwo Wanjikũ nĩwe mũnini kũniĩ nĩ mũkũrũ kũrĩ we. Ng'ondu icio nĩcio iramũteithagia akendia tũgaciara o thutha wa mĩeri ĩtatũ ĩtandatũ akendia tũgondu tũguo ũguo akahota gwĩteithia. Koguo Wanjikũ nde kĩndũ atiga ũguo ta mũndũ ũte kĩndũ ta mũndũ ũte kĩndũ. Koguo tũkũboya thirikari ĩtũteithie nĩ tũtige gũikara na banga icio tondũ rĩu aba tũrauga o mũciĩ ũgĩe matimũ na ndio kana tondũ mĩciĩ mĩingĩ ĩna atumia kana atumia nĩ mekũbata matimũ nĩgetha tũbũrane na nyamũ ici. Na tũna kĩeva mũno tondũ ũmũthĩ ng'ondu icio korwo nĩ nyamũ yao yũragĩtwo korwo nĩ nyamũ ya kĩthaka yũragĩtwo mangĩ gũkũ. Rĩu twĩrwo kana nĩguo tũkũingĩra mũtitũ tũkabũrane tondũ ona mau mau yarĩ kuo na ĩkĩbũra mũthũngũ na rĩu aba ndio kana nyamũ icio twacigerekania ona mũthũngũ. Koguo nyamũ ĩno ya kĩthaka mwagwĩciria nĩ tũgũka kwanyu rĩu aba tondũ twamenya ũyũ nĩ mũthũngũ mũirũ ũkĩte gũkũ ũguo tondũ ingĩũragwo gũkũ mũngĩ gũkũ mũngĩigua njogu nĩ njũraga mũkaga ihenya no tondũ ng'ondu nĩ cia mũndũ mũthĩni rĩ athĩni tũkũumĩrĩra kwa andũ aitũ. Na rĩngĩ nyamũ ici tondũ nĩ tũkĩiguĩte nĩ igĩkoretwo igĩgĩtamba nginya matũra-inĩ mangĩ ona Kangaita nĩ twĩrĩga kũigua mũndũ wahurũkire rĩngĩ no nyamũ ici ciakorirwo igĩtũngia andũ aya hathara ĩno. Ona kwĩ nyamũ ĩrarũmire itũra rĩa Ndũndũ kũrĩa kwa Biriũ kũna ngui ĩratuĩka yarũmire kana na gakĩpararaisi ũcio warũmirwo nake Kangaita kũrĩa arũmwo thutha ndukũ igĩrĩ ithatũ ndukũ ya kana nĩ gũkua akuire. Mweri wa gatandatũ nĩ irarĩ itũra ritũ mwena wa kĩanda kuma gũkũ ũguo na kuo iraria mbũri ithano kuma gũkũ mũciĩ wa kerĩ kuma gũkũ gwitũ naguo kũu irarĩa ng'ondu. No tondũ ithuĩ nĩ tũraugire nĩ tũkũribota rĩ ithuĩ tũrarĩkia kũribota na tuge thirikari ĩrĩa ĩ gũkũ ĩkorwo na ũgĩ andũ nĩ mamenye aba kwĩna andũ mamoĩ gũkĩra andũ arĩa mangĩ. Twathiĩ kwa thirikari kwa thigari mũthigari augire tũtikathike mbũri icio tũciethike tũkĩngathia tũkiuga tũtithika tũtambĩte kũmenyithia thirikari. Koguo nĩ tũgũcokia ngatho ona nĩ cibũ ũrĩa ũratwĩrire tũtikathike mbũri icio matigari macio ciongo na tũgũrũ tũtikathike tũthiĩ kwa thigari. Koguo rĩ twaribota nĩ tũraribotire na tũrabeo marũa OB number. Koguo tũgũkinyia OB number na nĩ ngwĩra mũndũ gĩikaro gĩkĩ mbũri yake yarĩka kana ngũkũ ndakathike na ambe aripote kwa borithi nĩgetha tũcoke twoerwo ikinya. Thank you mũno tũkĩaria na in charge Mũiria ngĩarĩtie na mũikari ũngĩ hihi ũkwambia na marĩtwa maku na ũgĩtwĩre ikaya rĩrĩa mũragĩkorwo mũgĩgĩikia kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ KWS kuona atĩ aikari a itũra rĩrĩ maraikara na guoya. Wambĩtie na marĩtwa. Kwa marĩtwa nĩ John Karimi Gathukĩ nĩ chairman wa nyumba kumi thĩinĩ wa location ya Inoi. Tũyũria thirikari through KWS yũke ĩtũteithie yũke ĩcokie nyamũ ici ciao kũrĩa ciagĩrĩire nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũraikara na mbabũ rĩu mũtumia ta ũyũ nyina ce atigĩtwo akoragwo na mawathe koguo atigĩtwo ate kĩndũ na nyamũ icio mbũri icio ciake nĩ ciramũbaga ũteithio akendia twana tũu twake in fact ona ciake to rĩngĩ cia ciara twana nĩ ciarĩire koguo nĩ twaiguire kĩeva mũno na twakorire mũtumia ũyũ nĩ indo ciake ciothe mbũri ciake ciothe nĩ irĩirwo. Koguo tũngĩũria thirikari through KWS moke matũteithie macokie nyamũ ciao kũrĩa ciagĩrĩire kana mechanism ĩrĩa mangĩhota kũbũthĩra na nĩgetha nyamũ ici itigakorage aikari ma gũkũ tondũ rĩu o toguo mwaria ekugĩte mbere tũna kĩeva nginya nĩ ũndũ wa ciana citũ nĩ irabingũra mathukuru na rĩu matiĩtĩkĩra gũthiĩ thukuru marathiaga thinacara ona ĩte nginyu. Koguo nĩ tũretigĩra ona thukuru ciabingũrwo kiumia gĩũkĩte ciana icio nĩ ikũremwo nĩ kũthiĩ thukuru ũrĩa ithiaga. Koguo nĩ tũkũria thirikari moke na ihenya matige kũgonderera KWS na nĩgetha makorwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tũ secure tondũ rĩu tũ andũ unsafe na kwĩna thirikari na nĩyo tũroria yũke nĩyo tũrakaĩra. Koguo matigokagĩrĩra rĩngĩ nĩ kwĩrĩgĩte mũtumia nake kũrũmwo nĩ nyamũ icio na nĩ arakorirwo aburũka. Koguo no tũrie thirikari matigokagĩrĩria kũthũkire tafadhali nĩgetha mabote gũtũteithia thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na no tũgũcokia ngatho. Thank you mũno director, tũhingĩre na njĩra ya naihenya, hihi ndiĩkĩũĩ kana nĩ mũkĩhũrĩte riboti kũrĩ wabici iria ikĩagĩrĩire, ndikĩũĩ kana atongoria mwena ũyũ nĩ maragĩkorwo magĩkĩrũmĩrĩra ndeto ĩno gwĩtigĩrĩra atĩ nginyagia macani nĩ mũtigũgĩkorwo mũgĩtua macani mũkĩrĩ na guoya oro wothe. Ĩĩ nĩ tũbotete kũbe report na toguo o mũikari wa itũra rĩrĩ na mũndũ wa mũciĩ ũyũ auga, nĩ tũbotete kũthiĩ borithi na tũkariboti na tũgakorwo na OB number na nĩ tũbotete nginya kũmenyithia ona obici itũ ya mweshimiwa Gachoki wa Gĩtarĩ tondũ nĩ tũĩ rĩrĩa twamũkaĩra nĩ abotaga gũkinyithia maũndũ ona ihenya na nĩ tũkũria bonge cia kĩthirikari nĩ itigagĩrĩre nĩ ciagage gũtuĩka irakinyũkia makinyũkia tondũ nĩ ciakinyĩrwo rĩngĩ nĩ mũndũ ũĩkaine nĩ mũndũ mũna tondũ mũciĩ ũyũ tiga nĩ tiga nĩ ta obici ĩyo ya mweshimiwa Gachoki wa Gĩtarĩ ndĩna ma mũciĩ ũyũ nĩ ũngĩatũra ona matarĩ moka na koguo rĩu mũndũ ũrĩa ũtena access ya kũbota rĩngĩ gũkinyĩra either MCA kana mweshimiwa kana agĩa idea ya kũthiĩ borithi nĩ kuga nĩ egũtũra atarĩ ateithĩka na nĩ kuga ona economic empowerment ya itũra rĩrĩ ĩkũthiĩ na mbere na gũcoka thutha. Koguo nĩ tũkũria tafadhali thirikari nĩ tũkaeterera ya kũigana kuma o last year nginyagia rĩu magĩrĩirwo gũkorwo mamenyete matika assume nyamũ ĩyo nĩ yora nĩ yathiĩ, mena ũgĩ wa kũbota kũmenya nyamũ ĩyo nĩ ĩrĩkũ, makorwo na njĩra cia kũmenya ũrĩa mangĩmĩnyita no ona matigeterere atũrĩaceria njarĩ-inĩ na nĩ kũndũ gũkũ kwĩna manjani kwĩna mbembe koguo nĩ kĩndũ kĩra attack na gĩkathi gĩkebitha koguo ona nĩ kĩndũ ona ithuĩ tũrauga ona tũngĩciria gũkĩũraga kana atĩa nĩ kĩndũ twĩna hinya gũgĩkinyĩra koguo arĩa mobĩgĩrĩire ũcio KWS tafadhali moe makinya ma naihenya. Haya, thank you mũno. Macio nĩ makaya ma aikari a itũra rĩrĩ rĩa Mũng'etha gũkũ nĩ Inoi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa kwa ihinda rĩrĩ maragĩkaĩra rũhonge rwa KWS gũgĩkorwo rũgĩtacũkia makinya ma naihenya gũtigĩrĩra atĩ nyamũ ĩno nĩ yahĩtanwo nayo kuona atĩ rĩu ĩmatũngĩtie hathara ya mahiũ mao gũgĩkorwo magĩgĩtharĩkĩrwo na rĩu kĩrĩa maragĩgĩtigĩra nĩ atĩ nginya mĩoyo yao ĩkĩrĩ hatĩka-inĩ kuona atĩ nyamũ ĩno maragĩkwĩra ĩragĩkorwo ĩkĩhitha nginya kũrĩa macani-inĩ na gũgĩtua nginya macani no thĩna kuona atĩ yagĩkorwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ nginya mĩtũrĩre yao. Kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũkũ nĩ wandi-inĩ ya Inoi, reke ngũcokerie mwaro mwena waku wa studio. Thengio mũno Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũkwĩhoka kĩrĩro na rũkayo rwa andũ acio nĩ rũgũkorwo rũgĩtĩkwo makĩria nĩ KWS nĩguo mahĩtane na nyamũ icio. Mwĩroreri mwende, riboti ĩyo nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo, ndũgathiĩ kũraya ndĩracokereria nĩguo tũkorwo tũkĩhungura icigo-inĩ ingĩ itiganĩte cia bũrũri tũmenye nĩ marĩkũ marahanĩka mĩena ĩyo. Ũrerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Oiga nyambate niĩ no ngwambata, oiga njikũrũke no ngũthiĩ, nĩkĩrĩ ũngũkararia. Mahoya marĩa makĩambĩrĩria, nĩgetha rĩrĩa ngũgũthaitha, Ngai wakwa ũkanjigua. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame ya Jesu. Ũkabati nane na arata, ngoro magĩrĩrewe. Umako. Nĩkĩ? Wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa inya. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwĩre mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Amba ũhĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kenjokere. Ndina mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ. Ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Ũũ. Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. Nũ ũraruma? Nĩ atĩa ũngĩka? Tumie kanua kau kagũtuire mata. Kaũkire kũnjirithia. Igua. Rĩu nĩ wambia gwĩkũa. Na mũcene korwo wĩ naguo we. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ona bataire ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. We. Ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. Nĩ ũgwĩbanga? Ndũkwenda mataro makwa? Ũrenda ndakare we? Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Niĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we? Ruo kenda ngũteithie nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. Wĩ serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagĩcheza. Eh, no nĩ wageria. Hi, wĩ mũru. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na ndurumeni matũũra-inĩ na tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a. Aikari a itũũra rĩa Mathare mwena wa Maragwa nĩ macakaĩte gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũmwe ũrĩa maugĩte oragirwo nĩ mwendwa wake ũrĩa wacokire kũhenania atĩ amũrogotire handũ anyuĩte akerigwo. Kũringana na aikari aya nĩ atĩ kwaraire mbara nyũmba kwa erĩ aya na rĩrĩa gwakĩire makĩaga mũirĩtu ũcio nĩguo macokire gũkinyĩrio ndeto atĩ nĩ akuĩte na mwĩrĩ wake ũgatwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ. Rĩu tũnyitane na mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Murang'a Wambui wa Mwangi tũmenye ndeto ĩno na njĩra ndikandikĩru. Wambui, angĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro nĩ waku. Wambui, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Wambui, angĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro nĩ waku, tũtarĩrie nĩ marĩkũ marahanĩka. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũra rĩa Mathare na gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Gũkũ tugaga ithuĩ no thũmbĩ na rũhuho, nĩ tũrairie mwaki na tũtieyanangĩte. Tũkĩte gũkũ Mathare nĩ tondũ kũrĩ na mũirĩtu ũroragirwo nĩ mwendwa wake kũringana na riboti ĩrĩa tũraheo nĩ aikari, na ndĩreciria hihi mangĩehera hanini teherai tuonanie mũciĩ ũcio. Eherai tu, eherai tu, coka thutha hanini. Haha ũrona he marigũ, mwĩroreri wa Kameme TV, haha nĩho mũciĩ wa endwa erĩ acio maraikaraga kuo, na ndĩraigua makiuga atĩ mũirĩtu ũcio aratwarirwo mocarĩ na riboti ĩrandĩkithio atĩ arogotwo marigũ-inĩ anyuĩte na agakuĩra ho. Reke tũnyitanĩre na aikari na ngwambĩrĩria na ũyũ wĩ haha wa mbere ũkorwo haha. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, twĩre rĩtwa rĩaku na karũgano karĩa watũtarĩria na njĩra nguhĩ ka endwa aya erĩ na ũrĩa gwathire mũthenya wa mweri 18. Hama rĩtwa nĩ Virginia Wanjirũ Kĩnuthia, ndĩ mũikari wa Mathare, mũirĩtu ũkũigua gwĩtwo Cikũ, arĩ mũrĩu no mũrũme nake nĩ amũtigire bangi endie, ona ũkamũranĩria mbeca cia bangi. Na ũkĩũĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ njohi mũtingĩiguana na mũndũ ũte mũrĩu na mũndũ mũrĩu matingĩhotana. Nĩ makĩrũire na gũgĩkinya handũ Cikũ nĩ oragwo nĩ mwendwa wake, akĩmuoya akĩmũtwara thibitarĩ akĩhenania amũrogota marigũ-inĩ. Ndagĩka mũico akĩmuoya akĩmũtwara borithi, makĩmũtwara mocarĩ o ũtukũ, ithuĩ twamenyaga ũhoro ũcio rũcinĩ. Na nĩ tũĩ makoragwo hamwe. Bangi gũkũ nĩ yendagio nĩ mwanake ũcio wĩtagwo Sungusa, na nĩ atigaire Cikũ endie, no nĩ amũrutire igũrũ rĩgiĩ bangi. Kwa ndagĩka ĩno, bamĩrĩ ya mwanake nĩ aigire matimũĩ, matirĩ mamuona na ti wa kũu. Cikũ maige matirĩ mamuona. Sungusa matũĩte na na Cikũ mĩaka ĩrĩ maikarĩte nake gũkũ akĩrwo mamuona to mamuona nĩ mũkũrũ, na no mwanake ũcio wĩ hau mũciĩ kwao na ndangĩhota kũrora nyina e mwana wa mwanake na nyina nĩ mũkũrũ. Cikũ no atungataga mũtumia ũyũ nginya amũtuĩka wa kũmũrora na gũtirĩ mũcara arĩhagwo. Ndagĩka ĩno rĩu twenda kĩhoto kĩa mũirĩtu kĩa Cikũ kĩonekane, tondũ bangi nĩ ĩrehagwo gũkũ nĩ mwarĩ wa nyina wĩtagwo Joanina, nĩwe marehaga bangi gũkũ mena mũrũme, makohera kwa nyina nyũmba mehingĩire, na nĩyo yatũma Cikũ akue. Atwĩre atĩrĩrĩ, wauga bangi nĩ yendagio gũkũ, mwanake ũcio ananyitwo, mwanaigua riboti ciake kũnyitwo kana mwanateta? Nĩ anyitagwo na agatwarwo nginya igoti-inĩ. Mwarĩ wa nyina ũcio mũrehagĩra bangi, amũrutagĩra baini nginya ngiri mĩrongo ĩtano akaima. Ona anyitwo atwarwo igoti-inĩ akarekio, wanyitwo atwarwo igoti-inĩ akarekio. Rĩu twenda kĩhoto gĩkĩ kĩonekane. Ndaigua ũkiuga ũyũ ti mũirĩtu wa mbere gũkuĩra mũciĩ ũyũ. Wa mbere nĩ marũire na mwanake ũcio nĩ oragire mũndũrũme ũngĩ, nĩ marũire nake na akĩmũraga. Ũcio nĩwe tũĩ amũhũrire nginya akĩmũraga. Rĩu koguo Ciko nĩ mũndũ wa kerĩ kũmũraga. Aya, uka nä heo må ikari å ngä na akorwo haha hena må ndå wa nyumba kumi irũngũ wa nyumba kumi ndiramenya harĩa ũrĩ ũka kuhĩrĩria haha rora haha rũgama haha na njĩra nguhĩ rũgama haha ũtwarĩrie na njĩra nguhĩ rĩtwa rĩaku nĩgetha twarie na irũngũ wa nyumba kumi. Njĩtagwo Lydia Njoki Njũgũna, njikaraga Maragwa taũni mwena wa Mathare. Kwĩ Friday nĩ twekinyĩirwo riboti gwĩ kĩroko atĩ he mũirĩtu woragwo akorwo e mũrata witũ tũtindanagia nake. Na mũirĩtu ũcio ndarakoretwo e mũrwaru handũ, no aikaraga mwena ũyũ nĩ neighbour itũ. Mũirĩtu ũcio atĩ moranirie ũhoro wa mbeca 3,000 cia bangi. Morania mbeca rĩ, akĩhũrwo mamu wao kũringana na ũrĩa tondũ no hau maikaranagia nake rĩ, mamu wao agĩũkĩra akĩhengera mũkombori ũmwe ũrĩa makomborithĩtie hau ta etagwo ta mũcung'e, akĩmũhengere akĩmwĩra nyita ngiri ĩno ũhengere Kariũki tigane na mũirĩtu ũcio. Nake mũcung'e akĩruta ngiri cikĩhinga igĩrĩ, akĩmwĩra Kariũki tigana na mũirĩtu ũyũ ĩ, ke ngiri ici igĩrĩ, ngiri rũciũ nĩ tũgagwethera. Amũririe atĩrĩrĩ, ũramũrĩhĩra karĩ mwendwa waku? Mũcung'e no gũcoka acokire nyũmba agĩcokia mbeca ciake, akĩathiĩ na mbere na kũmũhũra. Mũcung'e nĩ aiguire ahũmũka, agamba o rĩmwe akĩmũria Kariũki, nĩ kũmũraga wamũraga? Akĩmwĩra ĩhĩ uma ĩ, toka tũrore. Nĩguo aumire akora mũirĩtu ũrĩa aikarĩte, amwĩrire niĩ tũti hamwe nawe, rĩu nĩwe na kĩci yaku. Mũndũrũme nĩ aumire nja agĩthiĩ akĩgĩra nduthi handũ hetagwo Coro, hau hatiagaga nduthi. Agĩũka na mũndũ wa nduthi na akĩmũkua magĩthiĩ thibitarĩ. Ngwenda ũkinyie hau. Ngwenda ũkinyie hau tondũ nĩ tũgũkorwo na riboti ĩno hwaĩ-inĩ Kameme TV na nĩ tũkwaria nawe makĩria. Kinya ikinya rĩmwe njarie na mũrũgamĩrĩri wa nyumba kumi. Nĩ ndaigua nĩ mũkoretwo na wĩra mũritũ gũkũ, mũkanyita mwanake, mũkaigua bandi nĩ ĩretio. Hihi no ũtwĩre hihi we mwena waku, woni waku wĩgiĩ ndeto ĩno yũkĩte itũra rĩaku? Na wambie na rĩtwa. Ha rĩtwa njĩtagwo Joseph Irũngũ na nĩ niĩ ndũgamagĩrĩra itũra rĩrĩ, na ndeto ĩyo nĩ twaiguire Friday. Kariũki nĩ ahũrire mũtumia ũcio wake nginya akĩmũraga. Ithuĩ tũĩ nĩ mũtumia wake, koguo na gũkana kwao kuga atĩ matimũĩ rĩ, ithuĩ tũĩ nĩwe mũtumia wake tondũ nĩwe maragĩcĩaga nake maũndũ ma kĩmũciĩ, tondũ ona nĩwe ũrateithagia nyina wa mwanake ũcio. Koguo nĩ tũkwenda no tuge thirikari yoere mwanake ũcio ikinya na tuone kĩhoto kĩa mũirĩtu ũyũ witũ. Na nĩ tũkuga angĩkorwo kwĩ na kĩci ingĩ aneka onacio nĩ cikwendeka cigĩkinyĩrwo, tondũ mũndũ ndangĩgĩtuĩka arĩkĩũragaga andũ ũguo agacoka akarekererio ũguo. Thaa ici Kariũki nĩ aikĩtio ngono? Thaa ici Kariũki e moko-inĩ ma thirikari na nĩ mũtware igoti-inĩ, no nĩ tũrenda tũmenye ikinya rĩrĩa rĩgũkĩoywo nĩgetha tũmenye kĩhoto kĩa mũirĩtu ũyũ. Haya, nĩ ngatho. Reke tũrĩkie na mũthuri ũngĩ wĩ haha, nĩ ũgĩũkire na mwarũrũngana hamwe, twĩre mwarũrũngana nĩkĩ, na we ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Wambie na rĩtwa rĩaku. Ha marĩtwa njĩtagwo Isaka Kĩnyanjui wa Irũngũ, na mũirĩtu ũyũ ũragĩtwo hikĩtie mwarĩ wa nyina, koguo aya nĩ athoni. Niĩ kaũndũ karĩa ingĩenda kwaria nĩ kũmaka makĩte mũno, tondũ mũirĩtu ũyũ aroragirwo rĩ, ndiarĩ ho, no nĩ gũkinyĩrwo ndakinyĩirwo nĩ riboti. Gũgatuĩka nĩ oragĩirwo nyũmba, na mwanake ũyũ akĩmũnyita akĩmũtwara thibitarĩ. Amũtwara thibitarĩ gũgĩtuĩka amũtware borithi moe statement. Nĩ magĩthire borithi na magĩũka na thirikari na makĩoya mwĩrĩ. Ngĩrigwo ũngĩkora mũndũ akuĩte atĩa, ũthiĩ ũmuoe handũ ha wĩte andũ a gwĩkĩra ũira, ũke ũmuoe weika na thirikari, mũthiĩ mũmũtware nginya mocarĩ. Ũmũthĩ nĩ nyuma mocarĩ na ngũthiĩte kũ book postmortem, ndakora nginya mũndũ ũrĩa ũmũigĩte aretwo David Kariũki, na David Kariũki nĩ ũyũ makoretwo na mũirĩtu ũyũ. Kĩũria kĩrĩa niĩ ndĩreyũria nĩ atĩrĩrĩ, Andĩkĩtwo we nũ akĩiga mwĩrĩ rĩ, andĩkĩtwo we nũ he mũkui? Mũirĩtu ũyũ kũrĩa mocarĩ thĩinĩ wa Murang'a tondũ nĩkuo nyuma rĩ, ngorire aigĩtwo nĩ mwanake ũrĩa akaiga nĩ mũsamaria mwema. Na ũma nĩ atĩ nginya ona haha ndĩna mbica cia kũrĩa twanathiĩ nginya mathiko eta mũthoni wa mũciĩ ũcio. Nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, moire ikinya atĩa rĩa gũthiĩ gwĩtĩkĩra mũndũ ũyũ mamũrekie atĩ nĩ akora mũndũ oragĩirwo marigũ-inĩ. Na tiga nĩ raia amũtwarire mũndũ ũyũ nĩ anyitĩtwo nĩ thirikari tondũ nĩwe wathire kũrĩa na makĩmũrekia. Mamũrekirie atĩa? Na ũma nĩ Raia atĩ raia yokĩire ha? Raia yokĩire rĩrĩ, manyita riboti tondũ no kwĩ andũ maiguaga mũirĩtu akĩhũrwo rĩ, nĩ mathire kũrora, ma neighbors nĩ mathire kũrora mũirĩtu ũyũ kũrathire atĩa. Hingo ĩyo nĩ mũrekie nĩ thirikari, in a way angĩkorwo nĩ endaga kũra ĩ, nĩ angĩorire. No ndorire tondũ maybe ndiũĩ kana nĩ thirikari yakĩhakirwo kana nĩ atĩa, tondũ gũtirĩ hingo ũngĩtuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ wamwona e mũrage, ũmuoe ũmũtware borithi. Ũbatiĩ nĩ gwĩta andũ ma witness moke mone atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũragĩre marigũ-inĩ, nĩ tũmuoe, meta thirikari mamuoe mamũtware thĩinĩ wa borithi. Nĩ ngatho. Aya, nĩ tũgũtigwo tũgĩteretanga na tũkĩarangia. Mwĩroreri wa Kameme TV, ndĩreciria nĩ waigua mateta ma aikari a itũra rĩa Mathare gũkũ maragwa makiuga mũirĩtu ũretwo Wanjikũ nĩ oragirwo nĩ mwendwa wake ũrĩa wacokire kũmũtwara nginya mocarĩ na akĩandĩkithia akiuga ndamũĩ atĩ we nĩ mũndũ wa wendi mwega wamũkora anyuĩte agakuĩra marigũ-inĩ. No nĩ wakĩigua aikari nginya arĩa marigainie nĩ marauga nĩ maiguaga mbu, kũrĩ arĩa mathire nginya gũteithũra mbu ĩyo no magĩtuĩka a kũingatwo magĩkĩũrio kaĩ makoragwo na wendo na Wanjikũ kĩrĩa gĩatũma moke mamũteithũre. Nĩ ndeto tũkũrũmanĩrĩra nayo tũcemanie mũtambũrũko wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ ngĩkũmenyithia ndeto ĩno na njĩra ndaya. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Thengiũ mũno Wambui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũkĩambĩrĩria nĩ ũkũhanĩte ta mũtarairie mwaki no mwaki nĩ ũkĩraire, na nĩ riboti ya kĩeha ya kuona muoyo wa mũndũ ũrĩa wagĩirwo kĩene. Kũhoya Ngai ateithie andũ matuĩke a kwĩmenya. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ nĩguo kũnyihanyihia mũthĩanĩrĩro wa ngari barabara-inĩ nene ya Mombasa gũthiĩ Malindi, thirikari ya kaunti ya Mombasa nĩ ĩtacũkĩtie ikinya rĩa kũruta mũtaratara wa mathaa marĩa marori marĩa makuaga tani makĩria ya ikũmi marĩhũthagĩra barabara ĩno. Na nĩ ndeto ĩnyitĩtwo mbaru nĩ kĩũngano kĩa matereba a ngari cia thabarĩ ndaya makiuga nĩ ĩgũteithĩrĩria kũnina mwatĩkano wa ngari. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ ũrĩa ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno tũigue marĩa mangĩ marahanĩka. Ndegwa, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Thengio mũno wĩ kũu studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na Ndrumeni ya Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ ĩramũrĩka sekta ya ũkui kũrĩa thirikari ya kaunti ya Mombatha ĩrutĩte mĩtaratara na watho ũrĩa ũkorwo ũkĩhũthĩka nĩ matereba a ngari iria ikuaga makĩria ma tani ikũmi ũrĩa megũkorwo makĩhũthĩra barabara ngũrani thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na makĩria barabara ya kuma Mombatha gũthiĩ Malindi matũra-inĩ ma Rais, Bombolulu, VOK o ũndũ ũmwe na Bamburi Mtambo kũrĩa ngari ici iragirĩrĩrio kũhũthĩra barabara ĩno mathaa-inĩ ma rũcinĩ o ũndũ ũmwe na mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩguo hihi thirikari ya kaunti ya Mombatha ĩkorwo ĩkĩnyabara o hamwe na kũramata mĩthiathianĩro ya ngari ĩrĩa yonekaga mũno makĩria mathaa-inĩ maya. Na hihi nĩ tũkwenda kũmenya itacũkia rĩrĩ kana uge ũyũ wa thirikari ya kaunti ũiyũkĩtio atĩa nĩ matereba a ngari cia ũkui wa mĩrigo cia thabarĩ ndaya. Naam, asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Ningekuomba uanze na majina na pengine utuelezee kuhusiana na hii notice ya Mombasa County kuhusiana na maroli ya tani 10. Ya, kwa majina mimi naitwa Roman Waema na natoka kwa chama cha madereva wa masafa marefu, na hasa zaidi ningependa kugusia hii amri ambayo imetolewa na gavana wetu wa hapa Mombasa. Kwa kweli barabara zimekuwa mbovu, zimeharibika sana barabara hizo sehemu, na kama kweli hiyo ndio njia ambayo ameona ni bora zaidi kwamba akitumia kuwa kutakuwa na usawa ama barabara zetu zitaweza kutengenezwa, kwa sababu hata ukiangalia mapu ya Mombasa ni ya tangu wakati wa mkoloni. Hizo barabara zimekuwa nyembamba na kumekuwa na biashara nyingi ambazo zinaendelea. Kwa hivyo sisi tunakaribisha maoni ya gavana, japo hakutuhusisha katika mazungumzo hiyo, lakini tunayakaribisha kwa sababu ni kwa ajili yetu sisi sote. Tukiwa na barabara bora, tuna kaunti ambayo inaweza kufanya kazi zake kwa uharaka. Kwa hivyo tunaunga mkono hilo, japo yeye hakutuelezea kama gari zinazobeba vyombo vinavyoharibika nazo amezipatia masaa gani ya kupitia, kwa sababu sio lori zote zinazobeba klinka, sio lori zote zinazobeba kokoto, sio lori zote zinazobeba mchanga. Kuna zile ambazo zinabeba madawa, kuna zile ambazo zinabeba matunda ambayo kuharibika kwake ni rahisi, na nyama na vitu vingine. So tungeomba aje wazi kwa hili jambo la hivi vitu vinavyoharibika, na pia atuelezee, je, kama mtu atapatikana katika mji katika hayo masaa kwa bahati mbaya, ni hatua gani ambayo itaweza kuchukuliwa? Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Wacha tumsikize dereva mmoja hapa kwa sababu kulikuwa na lalama ya license. Pengine utaanza na majina na hihi utwire matereba a ngari cia thabarĩ ndaya mũkoretwo na kĩgayo nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mũtirĩ na mũhũri ũrĩa ũramwĩtĩkĩria gũtwara ngari cia rori, hihi ta twerethere. Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Gĩcero, ndĩ ndereba wa turera wa gũthiĩ thabarĩ ndaihu, no nĩ tũmakĩtio nĩ itua rĩnene rĩa thirikari rĩamũrĩte ya kweheria mĩhũri ya gũtwara maturera ĩtegũtũhusisha tũkĩmenye tũmenye nĩ atĩa ĩbangĩte kuhusu mĩhũri ĩyo, tondũ tũramakio mũno nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ũthomete thukuru na warĩkia gũthoma thukuru ũkaheo mũhũri ũcio, alafu tena of a sudden mũhũri ũcio ũgoka ũkarutwo ũtekũhusishwo, twĩna kĩmako kĩnene. Nĩ twenda thirikari yũke na warie na waragani nĩgetha ĩtwĩte metha-inĩ tũmenye nĩ atĩa tũgũtatua thĩna ũyũ. Na hihi rũhonge rwa kũramata barabara gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo NTSA, hihi nĩ mũkoretwo na mĩario nao nĩguo hihi mũkorwo mũgĩtaũkwo nĩ makinya macio? Aca, gũtirĩ mĩario ona ĩmwe tũgĩte na mĩario na kĩama kĩa NTSA. Thengio mũno, tũkwĩhoka atĩ nĩ maraigua mĩario yanyu, nĩ maraigua kĩrĩro kĩanyu, na hihi nĩ megũkorwo magĩthingatithia kĩhoto, na nĩguo hihi matereba arĩa marauga atĩ nĩ marahinyĩrĩrĩka gũcoka thukuru hihi makorwo makĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa ĩgwĩte, kuona atĩ amwe anyu marauga atĩ mena mĩaka makĩria ma 17 thĩinĩ wa Sambu Conservancy. Ĩno nĩyo namba ĩrĩa nene mũno rũhonge rũrũ gũthomithia thutha wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kuga maabitha aya mongererwo nĩguo kũgitĩra mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩrenda tũthiĩ mwena ũcio tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wanjeri wa Kariũki atũtarĩrie ndeto ĩno na njĩra ndaya. Wanjeri, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Wanjeri wa Kariũki, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Njetereire mwĩroreri mwende tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wanjeri wa Kariũki atũtarĩrie maingĩ megiĩ makurutu aya 2700 arĩa mararĩkia mathomo mao kũrĩa mwena wa Soisambu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na nĩguo gũkorwo marĩ na ũhoti wa kũgitĩra mĩtitũ o rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩ na mũbango wa gũkĩgacĩrithia ũhandi wa mĩtĩ na mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ na gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wahanda makĩria ma mĩtĩ birioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 10 yũkĩte. Gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, kũrĩa akoretwo agĩthingata andũ mahande mĩtĩ, na ĩrĩa yakĩhandwo no nginya ĩkĩmenyererwo na makĩria mĩtitũ ya ũndũire ĩkorwo ĩkĩrorwo. Wanjeri wa Kariũki, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Njoroge wa Kimani noguo agĩkorwo akiuga tukĩrĩ thĩinĩ wa mwena wa Soisambu gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa gũkĩrĩ na makurutu 2700 arĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩamũkĩra training kana makĩamũkĩra ujuzi wa gũkorwo magĩkorwo makĩramata mĩtitũ itũ. Hihi mwerekeri wakwa no ĩkorwo agĩkuonie makurutu arĩa makĩrĩ haha magĩthiĩte maikarĩte thĩinĩ wa mwena ũyũ wa Soisambu, hihi makorwo makĩamũkĩra training kana makorwo magĩkorwo makĩmenya ũrĩa megũgĩthiĩ thĩinĩ wa mĩtitũ itũ.